Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia, gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma mwena wa Njabi-inĩ mokĩte hamwe na gwethera arutwo arĩa mararĩkirie cukuru mĩeke macukuru-inĩ ma kothi cia moko marĩa marĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩao, nĩguo kũmateithĩrĩria gũkinya ikinya rĩa mbere ya kuoya mwerekera wa kothi iria mangĩenda gũthomera macukuru-inĩ ma university na ma kothi cia moko. Tũramathomithagia the computer packages, that is the 8 packages from the introduction to internet and email. Knowledge area ngoretwo nayo ya computer no thiĩ na nyambie kawĩra handũ, no heo wĩra na wa secretary, tondũ thaa ici ingĩneo computer no hote kũmĩ-control wega mũno. Arutwo aingĩ nĩ mũno arĩa marokaga hwainĩ, acio aingĩ nĩ mangĩrathiaga rĩngĩ hwainĩ makambĩ-inĩ rĩngĩ kambĩ-inĩ hau mũndũ ataroĩ kũhũthĩra bangi akonio nĩ arata ake kana akonio nĩ arĩa me hau kũhũthĩra bangi, no rĩrĩa arokire kĩrathi gĩa computer nĩ arateithirie mũno na nĩ areteithirie we mwene. Nĩ tũraigua wega tondũ twĩna basic ĩyo tũrarigagwo computer tarĩu ta ithuĩ tũtekire high school computer nĩ ũrakora nĩ tũraigua nĩ tũrona kwĩna mouse kwĩna monitor na nĩ tũrarigagwo ũrĩa tũkwambia na nĩ tũramenyire thaa ici atĩ ona tũngĩtwo handũ no tũmenye kuga ũrĩa tũrenda na gwĩka ũrĩa tũreka na computer ĩyo. Kothi ici arutwo aya mahetwo ciũkĩte kũmarahũrĩra mũtũrĩre kuma harĩa mararĩkĩirie mathomo ma secondary, kuona aciari nĩ makoretwo makĩgerera moritũ ma kĩmbeca na amwe matihotete gũtwara ciana ciao ikĩro-inĩ ingĩ cia mathomo kuma marĩkia secondary. Tũnyitanĩte tũrĩ Ayuthi, tũgathiĩ tũgakora macukuru ma driving, tũkamera no twende andũ aitũ tondũ nĩ aingĩ moke me hamwe mathomithio, tukageria kubagaini nao nĩ ũndũ wa interest cia andũ aitũ na thogora ũcio ũgacoka thĩ nigetha andũ aitũ mateithĩke in terms of kweheria cost na gũsubsidize cost. Minister wa maĩ wa tene Cecily Kariuki ũrĩa ũhumbĩte igongona rĩrĩ riri akĩgĩa na mweke wa gũtara arutwo arĩa magunĩkĩte na mweke ũyũ. Ũtongoria ũrĩa ngereire no nini wakwa atĩ he mũthenya ndaiganaga ũũ na he mũthenya ndathiaga cukuru ona itarĩ iratũ, lakini haikunizuilia to be where I am today through hard work, through discipline, through believing in myself. Ndiehũthagia noguo ndũkehũthio mũthĩ. Ihoya rĩa gĩkundi kĩrĩa kĩoete ikinya rĩrĩ nĩ ũnyitanĩri wa kaunti nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ta ici matũra-inĩ nĩguo kũhe andũ ethĩ mwĩhoko na kũmeherania na njohi na ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.